ja PPN Choir ni mwatwanjiriria Ruciini wega na kigoco kiu na mutigathi haraihu ngirikia ndereti ino ni mugucoka na thutha ucio moranirie na Njoroge wa Githinji nigetha tukimumenye makiria ni maraina nyimbo njega muno cia kugoca na gucokeria Ngai witu ngatho umuthi hari Ruciini rwega rwa mwambiririo wa kiumia. Ndera twari uhoro wa Mbaara ya ungumania na uteti nginya umomori wa manyumba. Ndeciria na ndethugunda meciria makwa ndironire mundu rogota kwaria ndete ono wega ni mundu mwendete muno hindi rokite studio tondu aragia shararuko aragia uhoro gitau etagwo PMG kama ujogona wa Ruthi independent thinker kuma kuria Kandara Muranga na gitumi muno nagia kumwita ni tondu ni akoretwo maundu-ini maya miaka mingi anakorwo ari assistant town clerk goko Nairobi anakorwo ari deputy director wa local government hindi akwa thirikari cia kanjo na hindi yo niguo ngociria marwa maingi maheanagwo mawaki wa nyumba ici iramomorwo nya gutwira kana niwe wasainaga anakorwo ari deputy director treasury economic affairs department na anakorwo ari town clerk miaka mingi Kiambu Maragwa na Siaya no ungi tiga PMG ungekihota kwaria ndeto ici PMG geitheka na karibu sana ni ndageitheka muno rangi wa mbeca niguo thengio ndake na nigukuona thank you so much hari mawira macio ndagweta ri ni ndahitia gutire handu hititie niguo mau nimo wira ngoretwo ngiruta kuma ndatuika mwanake na kuma ndagia digiri imwe igiri kuma kuria University ya Nairobi ni ngoretwo ndi kanjo-ini for a very long time ndi karani wa kanjo na ngakorwo ndi architect wa maundu maritu ona tucirite haha ni mundu wa mbere kuhe andu migunda 40,000 acres Kiambu ndia ngihandu 7,000 o mundu eka ithano kinya umuthi ni division igiri ngoretwo ndi architect wa maundu maingi muno kinya informal sector iria da organized throughout the country ikihurwo ni mabengi na ikihurwo ni munene umwe wakwa itekũmũgweta wari treasury ni governor makigwatia maundu maingi no umuthi ni uwezo fund na ikigirio tondu ndiendaga mbeca ithie bengi niguo ndendaga ciume treasury ithie directly kuri ahuria biashara a guku mitai-ini ni ngoretwo ndi maundu-ini maingi na ngakorwo ndi contribute even in the constitutional new dispensation yeni thank you muno PMG na negwera muroreria andethire na ciuria undu mwana mawoni na baya kwa SMS go studio de cenjetie no iria ya 22488 tafarira ni Inooro Ruciini reke twanjie na cia ungumania president aroiga kaba orwo ni arata ni akagiangi no bururi uthondekwo na wagire na wikare uria wagireire na ungumania uria muingi na uria munene PMG turawona kuma mwena wa tongoria ugiwa ati hau number one kama gwa kangeze murata wakwa Uhuru niwe president umwe thiini wa Kenya utangihota guthoma uria arenda na uthio wake no ukuhenie muno uria areciria ndonagia thiini wa uthio-ini kogwa andu nimekuona ugaruruku munene muno wa Uhuru oimite uria ahiana thiini wake ni mundu thuire corruption in all manner uria yothe ngetwo ndamienda na hanini mutingihutania mutingikuruhana na Uhuru na mutingiendana ona wi wao ndagitekera ndirerirwo ni mundu umwe na no ngukiuga guo nigetha amamenye how serious this matter is mundu umwe Kiambu munene aranjira atiriri relative ya Uhuru Muigai wa Kenya atari nira mukorete goka kumucerera wa bici ikaundu rendaga guteithio relative era mwirire atiriri ona ithue wahutio ndarenda gukugeithia na moko ka gukwariria ndirakwira uhoro wa mundu uramwita cousin ndingimugeithia riu ndangitikira ndekundora akorwo ni ngwetetwo is that kind of a person kogwo angikorwo ni ekweherera family ni undu wa maundu ma corruption ri murata riu ona mahura thimu moiga methio taine mego nie nditorutite nake hindi oraigwa ndi deputy director city hall economic affairs department ri twarutaga nake program Giuma local government
akĩnjĩta treasury twatwaranire nake deputy director akĩnjũa tũgĩthiĩ treasury nĩguo program yakwa nayo ĩgĩitĩrĩrio maĩ mahehu nĩ ateti na andũ angĩ metagwo bengi tũtangĩgweta na ngĩ rĩu nĩ governor ũmũthĩ metuaga andũ very clean no nĩo mahũrire nyamũ ĩyo ya informal sector no tiga Uhuru manyitana na Mheshimiwa Raila Odinga rĩ nĩ tũngĩkinyĩte hau tũkinyĩte tũtingĩkinyĩte hau ngwatanĩro ĩno yao ya kĩũteti tondu nake Raila nĩoĩkaine na njĩra ya kũgitĩra arĩa marĩ aici me mwena wake nĩtũmuonete agĩthiĩ kũruta mũndũ ũgwĩtwo Auditor General kũrĩa kwa anti corruption nĩtuonete akĩgitĩra Charity Ngilu athitangĩtwo hĩndĩ ya maĩ na hĩndĩ ya health nĩtuonete akĩgitĩra andũ ake arĩa manyitĩtwo na kĩ na ũici rĩu rĩ mĩaka na hau korwo mwena opposition korwo matigaithanĩtie rĩ Kidero ndangĩrathire thĩinĩ nĩ kũngĩugĩtwo mbu nene mũno andũ aingĩ megũkũ na gũkũ nĩ kũngĩugĩtwo mbu nyingĩ mũno street tũtingĩrahota gũthiĩ no kugaithania kwao riu ũmũthĩ nĩ gũkũhe tiki tondũ korona ta kũngĩciara nĩ twanjia kuona matunda ma ngeithi nĩ tũrona ta kũngĩciara tondũ andũ aya mararokerwo rũciinĩ tondũ nayo impunity rĩ nĩ ĩrathiĩte too much Kang'ethe he hĩndĩ ndĩrokĩra rĩmwe gũgokĩra thaa 9 thaa 10 kũgeciria ũhoro wa bũrũri ũyũ ngaririkana harĩa Nakumatt harĩa Nyayo Stadium hĩndĩ ĩrĩa auctioneers mathire kuoya bũrũri ũcio wakana nduka ĩyo wonaga mũndũ oimĩte na TV ateng'erete akiuga nĩ gĩakwa gĩkĩ nwanyita ũngĩ nake na radio ũngĩ na fridge na ndĩrakuĩka agĩteaga agĩkenaga mũno na nĩ kũiyeka atĩa Kenya nĩ kinyĩte hau atĩ nĩ ndĩratuĩkire billionaire ndĩrathire ndĩracaria kĩbeki taito na kũu ũguo ndĩrarĩhwo mirioni 100 wanyita ndirathire ũguo ndĩraheo contract fake ndarĩhwo ndakora bengi mirioni 90 na andũ acio matirahithaga na mena ũrũme mũno na kũiya kũratuĩkĩte parallel system ya thirikari parallel atĩ kwĩna legal system na kwĩna ĩngĩ parallel na gũtirĩ ĩno ya thirikari nĩyo ĩratigwo naki na thutha ĩkaovertake ĩno ĩngĩ ĩgathiĩ mbere ĩno ĩngĩ ĩrarĩ na mĩtũkĩ mũno gũkĩra ĩno no rĩrĩ the truth kĩhoto na maheni ikoragwo ci hamwe makeronia Max gũkagũtho rithathi tũkũre maheni magathiũrũrũka magakorwo kĩhoto kĩrĩ o harĩa gĩtiteng'eragio nĩ rithathi kũgũthũ rĩu maheni mathiĩte na ungumania ũkaga gwa gũthiĩ ũgakora o makĩ o harĩa aya rĩu rĩ mbunge nĩ tũronire kiumia gĩthiru riboti ĩgĩteanĩrio ya ũhoro wa cukari na kũracoka gũtuĩka atĩ he mbeca ciacenjanirie kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũkenya akeyũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ ndathurire andũ mahana atĩa ĩkarĩ aya ndatwarire mbunge akũhakwo 10,020 na nĩ ndona speaker wa mbunge Mũturi akiuga mũmbunge wothe wĩna wĩra atwarĩre kamĩtĩ ĩho ĩtagwo ya privileges nĩgetha kamĩtĩ ĩno ĩthuthuria tondũ gĩconoko gĩkĩ nĩ kĩingĩhire mũno nginya thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri atĩ andũ nĩ mekũhakwo magwĩthie riboti ya gũteithia mũingĩ Kamau Kang'ethe niĩ mũgĩkorwo na confidence na mbunge rĩ ndiĩ ndakorwo mũthenya ona ũmwe confidence nayo nĩkĩ mũthenya ũmwe ndiĩ ndakorwo ndĩhokete mbunge kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire aya tiga rĩu aya ona arĩa manakorwo kuo wakĩendaga gũthiĩ kuo nĩ tondũ ngathiĩ kuo as a different person kũmakĩra independent thinker wambe ũmenye nĩ ũrĩ waigua kĩũria kĩũrĩtio mbunge kĩgainie ũici wa CDF nĩ ũrĩ waigua parliament a parliamentary question yũrĩtio mbunge no ngĩũria rĩu nĩ ũrĩ waigua CDF rĩu tũraria nawe ũguo ĩtwarĩtwo kamĩtĩ-inĩ cia investment ĩngĩtwarwo no that is what I'm asking you ithuĩ kandara tũtwarĩte ũici kinya kwa anti corruption everywhere kinya rĩu tũkanoga tũkoya moko na igũrũ tondũ rĩrĩ nĩ ta kwĩna parallel systems na parallel system ĩyo rĩ parliament angĩkorwo kĩrĩa kĩmakoniĩ kĩrĩa rĩu ningĩ rĩu nĩ mangĩrekire maũndũ mothe niĩ ona ũici wothe ũiyũre na wĩka ũrĩa gũgwĩka I don't care nĩ mareke kũgitĩra andũ nĩ meke atĩa no matikae kũgitĩra cukari wĩna ũrogi atĩ angĩkorwo 10,000 nĩ enough gũtũma wĩtĩkĩrie mercury thĩinĩ wa cukari ĩthiĩ na mbere kũheo nyũkwa
toru nyukwa rake nyua cai na atumia akuru na nuri atumia akuru mendete cai na gacukari riu ni kuraga maroraga manyina mao maroragire macucu mao mubunge wothe uroire mbeca nigetha agitire cukari aroragire nyina araroga cuwe aroraga andu ao othe niki ani ati aragikire aragitikiririe andu mathie na mbere kunyua mercury kugikorwo atia gunia magana ni iracinwo ni undu wa gukorwo cina poison kugikorwo atia Kamau gunia icio ci Kenya na ni packed na itiramenya no uracirehire uguthiete atia nginya tugekora handu ta hau twina atongoria muthemba ucio twita bururi breakdown of law and order ugo ni kuga banana republic ati gutire watho oyai moire constitution mugiikia kioro mukioya mawatho mugicina nikio Uhuru aroiga gwenda gute arata na ndekinyaria athakame yakwa bururi ugie na law and order ni ukuna wagi wa mung'ethaniro tari gwo ngikoro aca mung'ethero ri niguo mouru muno makigeithanirie mung'ethaniro kiana ta wa riu gutari na mung'ethero ri niguo wira urarutika tondu riri parliament mung'ethero niguo ragiragia wira urutwo koguo ni opposition was number 1 uhoro wa impunity Raila arari number 1 impunity ni wa Kenya na ni agetie utinda gitwetera guku ati ni aragaithinirie corruption ni guthira niwe wari wa mbere ni ugi atiriri ni ndirahonokire no riu ni kwegega ukirigirania ni kwegega tondu ni arahonokire tondu aretekire gute ndwamenya Uhuru ni aregwo ni andu ake gire Jubilee akimurega parliament na cukari gire akimurega haya Raila gire akimwitikira no ura support no Uhuru ego survive no do wake Raila you getting me that's a fact but Raila ndakeherere uhoro wa gukorwo ni athondekete corruption bururi uyu hinda inene muno parliamentary investment committee eyo chiago ni opposition no anyita iria ciothe cicekaga committee iria ciothe cicekaga thirikari kote korari kali no horo ana buna mwamba ndakwirire uthi uthome article 228 na 227 ya constitution mundu gwitwo auditor general na controller wa budget othe macekagwo ni kiama kia investment committee wanyita public accounts committee na investment committee andu acio matire macekwo ndu maiguaga makiugirirwo bu ona mathiaga magaita mbeca uguo makarekereria na nio mathanaga ki ciama icio wakimweheria ho warehe ungio tane toke kuria waturaga guko town kuria ona president araugire mundu wothe wahitukirie marua ma nyumba ici irakirwo mundu ucio ari na ungumania ona akiabatie kugirwo ungiuga atena wakoragwo ku PMJ Kamau akang'ethe mundu uria uratharirio nyumba ni innocent wambe umenye uguo mundu ra witite nyamu ciake ci billions tutigatengere kumukondem wonaga taito atia number 1 wonaga taito hakorwo hena plan nu thondekaga plan akiri ni director wake wa planning yes kuria gwa county riu ona thirikari kwari gwa kanju thirikari ni county government under cap 303 yes ya planning act no anyita the city council of Nairobi is a planning authority no anyita no plan ciothe cithondeketwo ni kanjo na icio cire paria ni kana ire maiguru kanci kuri no muhaka ci approve ni director wake wa planning director wa planning yarikia ku approve ri igatwarwo theini wa director wa survey aka instructor commission of rats aka authorize survey to ni hathondekwo ki plan na ni hathondekwo broti na director wa planning ni broti ni njega no cithondekwo hau commissioner wa rats aka instruct you akainstruct director wa survey ri akathondeka deed plan agathondeka deed plan na akaheana nambari cikambata cigacoka we commissioner of rats akaheana letter of allotment na agakuti na mbere ya katia cioime hau mundu akarihira arihira igathie kwa registrar of titles registrar of titles yakaruta ki title ukanengero kama uke title no raheanire rui tigwe turagenda utwire ni system yo ndakwira city hall kwina thina muno tondu ni kuri director wa planning na ni kuri kamia ya town planning committee
plans icio ciothe ri ci approveagwo ni planning committee no nyumba ici PMG ciakirwo tene niguo nikio ndirakwira igacoka na thutha uguo town planning committee air advisor go ni director wa planning mundu wothe kuma 1963 waheanire rũĩ ni acario kũrĩa arĩ onoko ni njũgũna wa ruthi MCA warĩ kũu kĩama-inĩ gĩa town planning nĩoke nĩ ahĩtũkirie oiga nĩkĩ gĩatũmire kĩate ahĩtũkie mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa system ya approval mũndũ wothe wĩ system ya approval na ndakwe system iyo yothe ya approval andũ acio othe mabatie kũgĩrwo onjera na marĩhe andũ acio because ũguo nyũmba iramomorwo rĩ nĩ kũrĩ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo side effect kwĩ ndawa we wĩ mũno ũrĩkũ wa ũmomori ũyũ niĩ ũngĩmomora nyũmba wambe wone danger human settlement koguo we are heading towards human crisis nonyita we are heading towards dangerous human crisis Nairobi River yumĩte party associate ya Nairobi River ni Kikuyu Springs no Kikuyu Springs na Ũndĩrĩ ha kũrĩa rũgongo Ũndĩrĩ ũcokete ũkathi underground ũkaka Kikuyu Springs ũkaingĩra ũguo ikũrũkĩte ũgoka kũndũ gwĩtwo kĩ Dagoretti kũrĩa gũthĩnjagĩrwo nyama rũĩ rwa thakame rĩ rũkambĩrĩria hau nikanyitana kwambĩrĩria hau nĩ rũĩ rwa kĩ rwa thakame to thakame ĩyo yothe ithĩnjĩrwo icio ithano ithiaga kĩ rũĩ ndagũthĩnja gũnyua ng'ombe itarĩ ithabu cigaikũrũka kona human settlement rĩu gĩcagi kawa ngware gũikũrũkĩte ũguo guothe andũ me rũĩ-inĩ utanoka gũkũ rĩu tũraka nyũmba ba ngorobarĩ wambe ũmenye Kangemi kawa ngware me rũĩ-inĩ nwanyita human settlement crisis ũngĩtharia nyama icio ũkorwo wetereire human settlement crisis angĩkorwo riu ngororete na maitho ati kawa ndirakwira githe tutioima ũngĩthiĩ rĩu harĩa Kikuyu Springs rĩ andũ meyogagĩra hau nĩ ũkũnyua maĩ ũguo Kikuyu Springs no makinya Dagoretti makinya Dagoretti rwatuka rũĩ rwa kĩ rwa thakame rũgacoka rũkanyita rĩu kĩoro kĩoro tondũ gũtirĩ cioro na gũtirĩ atĩa na andũ makĩte rũĩ-inĩ ũgaikũrũkania naruo nwanyita ũgĩkinya Ciromo rĩ nĩ rũĩ nĩ kĩoro nĩ kĩoro literally ũgĩũka Boulevard Hotel Hotel Boulevard ha thutha he kanyeki ha museum ũngĩthiĩ kũhurũka hau mũndũ rĩmwe tondũ he kanyeki kĩega no ndũngĩikara hau makĩria ma minutes nĩ tondũ nĩ kĩoro kĩrakũningĩra wanyita ũrauga atĩrĩrĩ na njĩra nguo PMG makĩhũra ici nene rĩ mamenye ona kũrĩa Kawangware rĩ actually the danger ti ndĩrĩ gũkũ gwĩ ici nene no ũgwati wĩ ha ũgwati wĩ na kũrĩa rũgongo andũ cioro what are you talking about wanyita rĩu tũraria nĩguo human settlement is the issue of Nairobi River right now as we talk. Number 2 is natural creation. Ngai kũmba Nairobi a place of cold water kangethe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũcio Nairobi yothe rĩ nĩ njũĩ Uhuru Park nĩ rũĩ Uhuru Park rĩu tũraria na ũguo is a river rũgereire thĩ underground Sunken Park nĩ rũĩ nĩona Jogoo House parking ĩyo hau hatingĩ tondũ nĩ maĩ ona kwoira mbura hĩndĩ nĩ ũiguaga rũĩ rũkĩgera thĩ I am a witness Reinsurance Plaza gũkĩrutwo maĩ gũkoira kinya gũkapampo maĩ out. Nairobi is a place of cold water nita kũndũ Ngai arekereirie gũkorwo gwĩ Springs koguo warora na nĩndoigire haha rĩngĩ niĩ nĩ thomagwo kinya Birmingham University na nĩ thomagwo World Bank ndoigire atĩrĩrĩ kwĩna andũ milioni cigana o mũndũ angĩmĩa nuthu kiro o mai mũthenya nĩ kiro milioni cigana o mũndũ angĩthuguma nuthu lita mũthenya nĩ lita ngiri 2 million liters gũtarĩ mbura
ikuira uira na frashi ici ciothe na ki na ni wona already ground ni mai policy ya Nairobi ni kwenda a heavily well consulted policy na side effect ri tucirore omomori one wa toho omomori ri ti wa toho na hanini tondu wina kindu gitagwo demonstrative effect Uhuru ni a demonstrate I am a president of the Republic of Kenya na nitwoiga no twike but it also requires its own remit because of the consequences yeah nwanyita because of maumirira I'm talking about human human crisis agikora nyoba grinya ri na griemwe nyoba emwe ni andu magana meri marari pedi nayo ri acio ni andu milioni makiria magana mana yeah no cingiaga kuhurona ni turona ciruwe-ini ri tukorwo tukira andu ari angi atia uguo na inyu akai ruwe-ini mutukorio ni mundu na wathaugite mundu akenyumba kuma ha hare heruwe number 1 ni wanyita mundu wothe wetikiririe gwakwo ruwe director wothe atari mukuo muoyo uria wanakorwo kuo agisaina deed plan director wa planning uria wekirire kiaro guo commissioner of roads uria wekirire kiara kugia buroti ruwe-ini ni mambe othe magwa igoti-ini civil servant hali ariri akamenya dini de kunya gutu ona igiro ni president ri dikahitukia ruwe rwe kata gwakwo to ni gacokerwo ndiki ndi mucie no nyita iyo demonstration ni critical tondu ni na twari ona hangi kwira tiga na minister ra muria ki ni minister ko sainaga deed plan ni minister ko uthondekaga PDP ni minister uriku usainaga title thiucarie criminals mekuo meha yacio maretwa ma director wa survey na director wa planning yacio maretwa assistant clerk yacio maretwa town planning committee yakuga ni njega muno magakorwo plan yakwa ni roka na muhitukire ha mukenyuaga gacai kaita koragwo kuo urecira ndio ndujui ndenda gwaka ngoroba 10 na ciagiriirwo 5 koguo na ithuĩ turita investors no tuhitagia that is what I'm telling you gutire mundu tare na mahiti woriko what is due diligence ruo mothe kama ndira gukwira ungienda kugura nyumba ri ka ungienda kugura broti tiga uthie kwa director wa survey thie kinya kwa barabara umuria tiriri taru barabara ile irako riu cia soreto 1976 ri maisha manyure ni mugite ni hakagera barabara taito iroimo umuthi no thirikari yoire mugunda 1976 due diligence thie imucaririe kundu guothe government ina interest yuge kanire interest ki hau tondu wagura bara yuke gwako ikire mugunda wene ni gwa thirikari no kehera guo uria ndina guo ni tondu haha kiririsho no dieka ni kiririsho he handu Raila mamomorire hindi arari minister wa roads na ngetha gwakwo bypass yes thirikari ni ratwarirwo igoti-ini rariha angani kiuna estate yes nirekire atia ni rarihire tondu ya momoria kwene yes kwari barabara no ni yahitukitie ni mundu ite kugweta murata wakwa ha ni investor akorire gwa kenyite rucida ikora nyumba ni kugwire gate irago agicokire githi igoti-ini ni ararihirwo ni hathara iriku thirikari iguthie andu aya mambiririe kuga ati wa momora niki na niwe wahete I am talking about ripple effects and the consequences and then I'm asking kiuria kingi mundu gwitwo kama gwa kangethe is there an alternative to ni ndronire haria forest road makiguanira kinya haha tharia magathima na viti mundu rogo ni ramwenderia guoya ndikumwenderia guko Nairobi ni aikira Kawangware na aigua ati angiko Kawangware iruwe riu ni arigwo ni atia mundu ucio nyatie kugia guoya ndiramwira atiriri ni kuga ndiroiga thirikari imenye tondu ndaroiga no igwa ena guoya no riu angikorwo we uranjigua ndirakwira atiriri angikorwo kuria ni gwathario na gwatharirio ri andu megucoka mathiiko that is the issue na turoiga atiriri kana ndiroiga atiriri ni ndijugo na waruthire independent thinker is there an alternative nduri hindi ugikorwo na solution imwe tu no mhako na alternative solution also ni tukwenda na reko ungiandikithia reko ya alternative a study structure ya wathondeka ri mundu ni eragwo momora haha
rũĩ rũgerethi wa Keigũrũ wa Keigũrũ ũngĩthiĩ Britain ũgũkora kĩũndũ ta kĩu ũngĩthiĩ Trent University Canada mũndũ imaga campus mũkĩro gwĩ campus igĩrĩ mwene no kwĩna campus na rũĩ rũgerethi no ndĩrĩkũra nĩ first world tũtigĩkinyĩte hau kataũni na tũtarũ nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ no mũhaka solution ya first world number 2 andũ acio tarĩu he hĩndĩ ndathire Kangemi ha Kangemi no wonaga ha barabara rĩa season town crack o ha gĩtaraca-inĩ hĩndĩ ona ndũngĩahotire kũgera hau gĩko kĩiyũrĩte hau ngĩmera nĩ mũkwenda kũhũrĩra biacara haha mũndũ agoka na ikonia rĩake haha mũndũ arĩa ndarĩa irigũ ũkoya irigũ rĩu ũgekaja ũgaikia ikonia ũgacoka ũkainũka na gĩko kĩu ũkũrehete gũkũ nĩ ngũmwĩtĩkĩria mũthiĩ na mbere kinya ũmũthĩ hatũraga handũ very clean koguo andũ nĩ meheo the enforcement strategy we tondũ nĩ waka rũĩ-inĩ rĩ rũĩ rũrũ rĩ rũkũgitĩrwo atĩa we water engineer nĩ atĩ ũngĩenda gwĩkwo nĩgetha kũgĩe na flow thengiũ ndĩrenda tũmũkeno he andũ manjĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ town clerk warĩ mũkari mũno maroiga ũguo nĩ moĩ ũguo warĩ mũkari atĩ ũra mũndũ oke na ikonia ekĩre gĩko inũkia ĩni ũgũkaga naguo ũinũkĩrio ndũ kuda tũmaĩ twĩna PMG Kamau independent thinker tũgĩcokereria nĩ ndĩrona nĩ mũkwenda kũigua mũgambo wa Keigũrũ rĩgiĩ ũteti wa Gĩkũyũ